Minister wa Mai Simon Chelugui na maafitha angĩ thirikari-inĩ nĩmekinyĩtie mwena wa Gatundu ya rũgongo kunanĩra njung'wa na aikari igũrũ rĩa mĩbango ya mũrurumo wa kerĩ wa marĩhi kũrĩ arĩa marahutio nĩ wenji wa ndemu ya Karimenu. Aikari aya makĩregana na rĩendekithia rĩa tabarĩra ĩno kwambĩrĩria thirikari ĩtarĩkĩtie kũrĩha andũ othe, makiuga metereire ihinda iraya kuma rĩrĩa merirwo nĩ kwambĩrĩria ũndũ ũrĩa watũmire mĩtũrĩre yao ĩhane ta ya gagaya. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjiku wa Kibe marĩ hamwe na maabitha angĩ makĩgĩa na ihinda iritũ kũgeria kũmaiguithia atĩ kũrĩ na mũtaratara wa kwamũkĩra marĩhi ũrĩa no nginya ũrũmĩrĩrwo. Nĩ mũkwenda tũtarĩrie mũtaratara ũcio atĩ mũtikwenda tũhinge mũcemanio mũtirĩ ũndũ mũrenda kũigua? Nĩ wega mũno bari ũcio nĩ ũrĩkwo na o mũndũ amenye aranengerwo mbeca cigana. Pia nyinyi ni mulete wawakilishi wale watakaa na sisi ili tuende pamoja taratibu kwa hiyo program ya phase 2. Mũrurumo-inĩ ũyũ wa kerĩ thirikari ĩbatie kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 2 kũrĩha arĩa marahutio na nĩ ĩrĩkĩtie kũgaya birioni 1 iria cihetũkĩtio mathabu-inĩ ma kĩgĩna ma mwaka ũyũ wa 2019-2020. Andũ aya mararĩhwa phase 1 rĩ matarĩirwo 2017 nĩguo matarĩirwo 2017 na mararĩhirwo 2019 na gĩthĩna kĩingĩ. Ithuĩ tondũ nĩ tũratarĩirwo rĩu tũratarĩirwo mweri wena rĩ tũtigakĩrĩhwo 2022 andũ aitũ. Nĩ tũrĩhwo mbeca nĩgetha maũndũ manjĩrĩria no tũngĩanjĩrĩria ndemu yanjĩrĩria ithuĩ katũtagũtunywo. Twetereire tũreherwo commissioners na discussion ĩyo nĩ ĩrambĩrĩirie kũrĩa bunge tũhĩtũkie nĩgetha NLC ĩgetha na commissioners na ĩgĩe na chairman ũrĩa ũgũtongoria mũtaratara wa kũrĩha thĩinĩ wa phase 2. Ndemu ĩno ya Karimenu ĩrakwo gĩcigo-inĩ kĩa mũgũnda wa eka 600 ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 23 na milioni 600 na ĩrĩgĩrĩirwo gũkarĩkĩrĩra Dithemba mwaka-inĩ wa 2023. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.